Ira. We urokite urokite guthoma kanitha kawaida kana urokite gwetha uteithio? Ndirokite guthoma kanitha. Eh. Mwanaume bibi yake amezaa. Eh? Iraumanire nako. Iraumanire na gukorwo hena undu urangucagiriria muno. Tondu ona hindi ya kuratuikire mundu wina mwana munini, mundu wina kana kanini akirugame. Niĩ ndirekorire ndugamĩte o rĩmwe. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kuroria TV, ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩ na athuri aya na arĩa mũthenya wa ira maraheirwo mbũri nĩ Bishop Ben kanitha-inĩ wa JCM na marerwo o mũndũ akuoya pati yake, ũyũ oya kĩero, ũyũ ũngĩ akoya mbaru. Na warora haha already nĩ mambĩtie kũgayana mbũri ĩyo, oho maraheo iria rita 5 na maragayana, na oho o mũndũ araheo ciringi 10,000 10,000 na mũthuri ũrĩa tondũ ndarakĩrĩ wĩra nake aretherwo wĩra nĩ Bishop Ben na kuma mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo akĩruta wĩra kũrĩa kwa David Metals. No mbere ndaya twaranĩrie nao matũgeithie matwĩre hihi mũthenya wa ira ona gũkorwo gũka kanitha-inĩ nĩ ũndũ hihi ũrĩa marerĩgĩrĩire na rũgano rwao tũigue rũkĩhana atĩa. Nĩ gĩkeno gĩakwa mũno nĩ gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na to ũmũthĩ tu ndoka, ndĩrokire gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ira. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na kanitha ũyũ wa JCM na ke njuge niĩ hakwa gũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ rĩ, ndirerĩgĩrĩire maũndũ marĩa ndĩronire ira. We ũrokĩte ũrokĩte gũthoma kanitha kawaida kana ũrokĩte gwetha ũteithio? Ndĩrokĩte gũthoma kanitha. No thutha mũtheri Ngai aracoka aranyonekanĩra na nĩ ndĩratuĩkire wa gũteithĩka. Bishop nĩ ndĩratuĩkire wa kũheo gabũri gaka twĩna mũthuri ũyũ, tũracoka tũraheo iria na tũraheo mũndũ ciringi 10,000 na nĩ ũndũ wa guoko kwa Ngai na wĩhokeku wa Ngai rĩ, nĩ ndĩracokire kuona wĩra. Wow. Reke twambe tũkũrie ciũria cigana ũna kaira njũkĩte harĩ mũthuri ũyũ. We ũgĩũka mũthenya wa ira wokĩra oro ũguo, nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩirie gũka JCM? Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩraingĩrire thĩinĩ wa mũtwe wakwa kana meciria-inĩ makwa rĩ, reke njuge Juma ũtukũ ndiaraire toro. Ndwakomete? Ndiakomete. Ũrokĩte Bishop aramũrũgamirie nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũrahetwo kana, nĩguo aroririe no wĩna mwana mũnini. So mwana waku aciarĩtwo rĩ? Aciarirwo Sunday thaa 9 cia kĩroko. Last week. So ũkiuga nĩ wamũgĩrĩra marigũ? Gĩcagi. Jume. So Saturday ũtukũ ndwakomire? Ndiakomire. Mama nĩ ũkũmwĩra ndũrĩ toro? Nĩ ngũmwĩra ndirĩ toro. Nĩ ũkũmwĩra gĩtũmi nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ gũkorwo maica nĩ mararitũhĩire hanini na ndũĩ wĩ mũndũ no nginya ũngĩgĩkorwo wĩna tũmathugunda twaku na ũrĩa tũrĩu nĩ wakĩgĩa mwana rĩu ũrĩa hegũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ũtukũ mũgima ũraire oni? Ndaire oni Juma yothe ũtukũ. Koguo ira kĩroko ndũrakomete? Ira ndirakomete. Ũroya ũrekĩra iratũ na ũroka kanitha? Ndĩrekĩra iratũ ndĩroka kanitha. Ndĩrakinyire gũkũ thaa 1. Thaa 1? Koguo ũrathomire service ya kĩroko na ya kerĩ. Rĩu ta tũhe rĩu moment ũrarĩ kanitha-inĩ, nĩ ũraiguaga Ngai ta he kaũndũ arenda gũgwĩkĩra kana we ona courage ya gũkĩra kuga atĩ niĩ ndĩna kana kanini rĩ, ĩraumanire nako? Ĩraumanire na gũkorwo hena ũndũ ũrangucagĩrĩria mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire mũndũ wĩna mwana mũnini, mũndũ wĩna kana kanini akĩrũgame, niĩ ndirekorire ndũgamĩte o rĩmwe ona ũndũ ona itara expectagi. Wow. Twambe tũkinye hau tũke harĩ mũthuri ũyũ, na ndĩrona o mũndũ rĩu anyitĩte pati yake na nĩ njũĩ nĩ mũkũgayana nginyagia mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na kĩongo ti ũgũthiĩ na kĩ na magũrũ. Haya, twĩre wĩtagwo atĩa nawe ũraumĩte kũ mũthenya wa ira kana ũikaraga kũ? Niĩ njĩtagwo Clement Ndegwa, gwitũ nĩ Mũiri, no njikaraga Gĩthũrai. Nĩimbĩte o mũciĩ, thiĩte Juja kĩama. Athiĩ Juja kĩama ndĩrakora kĩama gũtirĩ, nĩ kĩa wiki ĩno ĩngĩ Sunday anga nĩ ndĩti ndĩrahĩtithanĩtie. Rĩu ndĩiga tondũ nĩ ndĩkĩmwĩroragĩra JCM TV njũke gũkũ nĩthome na inyuĩ. Nĩguo Bishop aragĩtanire akiuga mũndũ wĩna kana kanini oke aheo iria tondũ iria rĩrarehetwo nĩ mũtumia ũngĩ. Na tũrakĩingĩra hau na tũraheo iria tũgayane rita 2.5 na tũraheo 10,000. Tũracoka tũraheo mbũri tũtinane na gatagatĩ. Nĩ ngatho tũracokia na kuga nĩ wega. Kĩũria kĩa mbere, we wĩ mũcirika wa gũka na nĩ gũka, we nĩ kũhetũkĩra ũrahetũkagĩra kana nĩ ũkaga rĩngĩ? Nĩ kũhĩtũkĩra ndĩmwĩroragĩra TV-inĩ. Koguo gũkũ we ona ndũrĩ waingĩra? Aca ndirĩ ndaingĩra nĩ rĩa mbere. Ĩĩ. Kũ mararĩ magegania ma Ngai. Ĩĩ nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Ĩĩ ti kũingĩ gũthiagwo ũguo mũndũ ageka agateithĩka. O mũndũ njuge nĩ arĩ rita rĩake rĩa gũteithĩka. Ona wĩ hau nja ũngĩka atĩ no ũke ũteithĩke. Ihinda rĩaku no Ihinda rĩaku rĩakinya rĩ. Ĩĩ tondũ ndĩraimĩte mũciĩ itarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ndirarĩ ona kĩo ona gĩa kũrĩa no 10,000 ciraingĩrire ũguo na ndathiĩ ndĩragũra kĩrĩa tũnyeni tondũ ndĩrakĩhetwo mũtu. Ĩĩ. Haya, wakinya mũciĩ mama nĩ agwĩtĩire nĩ arakuonete kana we ndararĩ na shughuli kũndũ ũteithĩkĩte? Mũtumia ndĩramũhũrĩire thimũ ndĩrĩ o gũkũ. Wĩ kanitha? Ĩĩ ndĩ o kanitha. Hayo ndĩramwĩra rĩu ĩ. Mbia nĩ ciũkĩte. Ũguo tũthire tũrĩa rĩngĩ twĩ natuo nĩ tũgũkiria. Na hena kanyama ngũgĩkũrehe wĩigagĩrĩre maĩ ma ngima. Nake rĩu aranjia kwĩrorera. Na arona ũrĩa nginya mwanake ũcio ũngĩ ũrarũgamĩte hau mbere wa makanika ũrĩa arekĩirwo. Ĩĩ aracokia ngatho onake. Ciĩko cia Bishop Ben ũngiuga nĩ ciĩko cihana atĩa? Ciĩko ciake nĩ cia tha na nĩ ciĩko ingĩenda andũ othe marũmĩrĩre tondũ ndikuga atĩ nĩ kuoyana tuoyaine nake kana he handũ twanacemania no niĩ ndĩmwĩroragĩra o TV-inĩ. Ĩĩ ũũ nĩ ũndũ wa ma na wa magegania. Ĩĩ. Rĩu kuma rĩu mũthenya wa Sunday rĩu we nĩ watuĩka mũcirika wa gũkũ? Ĩĩ rĩu gũkũ ndingĩtĩra okorwo kũrĩhingũragwo thaa 11 ndĩrĩkoragwo gũkũ thaa 11. Ĩĩ. Wow. Na nĩ ndĩrĩiguagĩra andũ arĩa kĩrĩa mena tha. Ngamaiguĩra tha. Nĩ ndĩragwatio kĩrathimo kĩu. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa kwendia matawa Gĩthũrai. Njũrũra. Wendagia matawa marĩkũ? Matawa ma rechargeable. Ndathiĩ kũrĩa thoko rĩngĩ rĩrĩa thitima ciũrĩte ngamenderia ũngĩtura marĩa mathũku. Ĩĩ. Koguo mũndũ angĩgwĩtia tawa no ũmũtwarĩre? Mũndũ angĩnjĩtia tawa no ndĩmũtwarĩre. Tawa wa ratiri ya gũthima indo ona maburandĩraiti. Ĩĩ indo icio ciothe nĩ nyendagia. Haya, ndĩndorore kamera ĩrĩa haha hena andũ aingĩ mamirioni ma andũ marakwĩrorera na arĩa mangĩenda matawa na kũrĩ andũ aingĩ a Gĩthũrai me harĩa. Ndĩrenda ũheane namba yaku nĩguo mũndũ ũkwenda gũkũnyitĩrĩra mũndũ ũkwenda gũkũgũrĩra agũre tawa ũcio. No nyende wananchi mũnyitĩrĩre na kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo nakĩo tondũ nĩ rĩmwe nĩ gũthiaga ũguo gũkaira gũgathũka rĩngĩ nĩ kwaira matawa macio ndũngĩhota tondũ ndĩmacuragia ngingo ndũngĩhota kũrũra namo matikairĩrwo matigathũke rĩngĩ gũkaga wĩra biũ. Namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 14 16 16. Ĩkũrehe Clement Ndegwa. Kabisa. Haya, reke njoke harĩ mũthuri ũyũ ũngĩ. Mũthenya wa ira we ũratigĩire mama marigũ nĩguo ũraugĩte. Ĩĩ. Nginya ũkiuma kĩroko gũkorwo gũtirarĩ cai kũndũ kũu? Gũtirarĩ no gacũrũ ndĩramũrugĩire rũcinĩ. Ĩĩ. Hwainĩ wakinya nĩ aramenyire nĩ ũroka gũkũ? Ndanamenya kana nĩ gũka ndĩroka gũkũ, aracokire kũmenya thutha mũtheri hwainĩ. Ĩĩ, atĩ nĩ gũkũ nyuma. Rĩrĩa wainũkire na indo? Ĩĩ. Reception ĩrarĩ atĩa ũgĩkinya ũguo akuonete ũkuĩte karia wĩna 10 mũhuko wĩ mũkenu reception ĩrahanaga atĩa? Ona ũndũ ũrĩa ndĩrekire gĩthomo gĩkiuga gĩthire rĩ nĩ ndĩramũhũrĩire thimũ ndĩ o gũkũ itaumĩte nja wa gate na ndĩramwĩra mwathani nĩ atuonekanĩra na arakena mũno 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 tondũ ona angĩkinya nyũmba ona ena kana kanini ũguo ararathũkire kuma ũrĩrĩ arandũnga nginya hau mũrango-inĩ kũrĩa tũraire na ndũrũhio na ngemi nyingĩ mũno. Ũtukũ waku ũraire wĩ mwega biũ? Mwega biũ niĩ ona ngomete ta kana. Wow, thank you so much. Koguo rĩu wĩ mũndũ mũkenu biũ? Mũno mũno mũno. Mũthenya wa rũcinĩ ũgakorwo ũkĩambĩrĩria wĩra? Nĩguo. Ta twĩre hihi wethete wĩra mĩaka igana na wanakinya handũ ũkaigua rĩu nĩ ndakua ngoro? Ĩĩ, ha wĩra reke njuge nĩ njikarĩte mĩaka 2 itarĩ wĩra handũ. Ũrĩa njĩkaga nĩ gũthiĩ barũa ongorwo nĩ ta rĩngĩ nĩ gũtaha maĩ ngataha ongorwo nĩ ta rĩngĩ nyũmba mũndũ ahingũra mburoti nĩ thiaga kũria wĩra wa gũthambia kũu wĩra wa gũkua mĩrigo. Ĩĩ, mau nĩmo mawĩra marĩa ndĩrarutaga within mĩaka ĩyo 2. Ĩĩ. Wow. Ndĩrenda ũkorwo ũgĩtwarĩria no twĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ira ũndũ ũcio wothe ũrahanĩkire ũngĩenda kũũtaũra ta ũndũ ũhana atĩa? Ũndũ ũcio ingĩenda kũũtaũra niĩ no njugire nĩ magegania ma Ngai na tha cia Ngai na tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya reke njuge nĩ ihinda rĩakwa rĩrakinyire. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ, no njugire nĩ ihinda rĩakwa rĩrakinyire. Nĩguo. Ndĩrenda rĩu o mũndũ acokerie Bishop ngatho acokerie acika JCM arĩa maramũnyitĩrĩire physical na andũ a online na tũkwambĩrĩrie nawe ciugo ciaku cia bata iria ũngĩenda kwĩra mũthuri ũcio nĩ irĩkũ? Bishop reke ngwĩre nĩ Nĩ tũkwendete na Ngai akũrathime mahinda marĩ mothe ũhote ona gũteithĩrĩria angĩ nĩgetha ũhunjie ndeto ĩyo njega. Ona acirika a JCM nĩ tũranyitirwo ũgeni wega tondũ gũtirĩ handũ ndĩronire kĩrĩa bunjo, ndĩrona o maũndũ magegania magegania kila guothe nginya tũrarĩkia. Ĩĩ. Wow. Asante. Haya, keto nake acokie ngatho riu turikiririe tuthi tugeke atia na mutigũkĩnengerwo mũndũ gapici kamwe. Nĩguo nĩguo. Haya, na mũthuri ndanaheana namba yake. Ambe ũheane namba yaku. Ĩĩ. Ũcoke ũcokie ngatho. Haya, namba yakwa niĩ njĩtagwo Harrison Njũgũna Wanjikũ. Namba yakwa nĩ 0708 721 387 kana 07111 46 245. Ĩĩ. Ĩĩ, na he kaũndũ ga kũriganĩire. Ĩĩ, eke arĩ ahe acokie ngatho tũcoke tũ ĩĩ. Ngatho ciakwa niĩ nĩ ngũcokeria Bishop mũno, ndĩmũcokerie ngatho mũno na njuge ndĩ mũkenu mũno na Bishop ũguo atuĩkĩte kĩrathimo harĩ ithuĩ. Reke tuge Ngai nĩ ahũthagĩra mũndũ na Ngai nĩ ahũthagĩra mũndũ agatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Niĩ hakwa he Bishop no njugire nĩ kĩrathimo kĩnene mũno na Ngai amũtũrie mĩaka mĩingĩ na amũrathime na amũige mĩaka mĩingĩ ona bamĩrĩ yake amĩtungate wega. Na Ngai harĩa arĩ atuĩke wa kũmũririkana mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thengio mũno ona kanitha ũyũ wa JCM acirika othe na arata othe, reke njuge Ngai wa matu-inĩ atuĩke wa kũmũrathima. Amen. Kaũndũ kau ngwendaga kũrĩkia nĩ karĩkũ? Ngugaga mweri wa kana ũgĩkinya mũtumia e gũkũ na ciana ciothe ciĩ gũkũ. Ĩĩ. Moke rĩu nao maheo. Moke maheo kiugo na maiyũkio. Arabu no nyende mũndũ ũngĩnyitĩra na wĩra tondũ no nyende gwĩkaga atĩ gũthondekaga thitima. Ĩĩ. O we ũthomeire kothi ya thitima? Ndithomeire, ndĩrenda kothi ĩyo. Ĩheo kothi ĩyo ĩthondekage thitima handũ ha kũrũria matawa ngorwo ndĩna kothi ĩyo ya interior deco. Ĩĩ. Na tondũ eroreri haha nĩ marona rĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ akũringa kĩama. Ũrĩa araringire kĩama mũthenya wa? Mũthenya wa. Asante sana. Thank you so much. Aya nĩo anake arĩa hihi maragĩteithirio nĩ Bishop Ben hamwe na kanitha wa JCM na nĩwaigua o matirarĩ acirika nĩ gũka marokĩte no Ngai aratema njĩra. Ihinda rĩaku rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhingĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kururia TV, asante sana Bishop Ben na kanitha wa JCM. Bye bye.